Dr. Victor Kanyari. Watu wangu wananiuliza nilitoa wapi jina Dr. Ni mimi nilijipatia. Maana mimi hata barabara ya shule sijui. Sasa nikaona nijiite Prophet Dr. Victor Kanyari wa 310. Sasa nimekuja leo kwa ajili ya Dennis na wacha tu nimsemee baraka, alafu baadaye nitampatia zawadi yangu ile nimeleta. Dennis tulijuana zamani, amekuwa akija kanisani na tumekuwa tukisaidiana sana. Kwa hivyo Dennis, nimesema ubarikiwe na Mungu akufungulie milango pamoja na mke wako. Kuna msichana mrembo sana. Najua mimi bado sijapata mtu, lakini natafuta naudi na uvumba. Kwa hivyo wewe ubarikiwe, na wale watu wamebahatika kuwa na mabibi, Mungu awabariki. Sema amen. Sio watu wote wako na hiyo kipawa. Unaweza kuwa baba mzuri katika kulea, lakini ukaa na bibi inaleta kisirani saa zingine. Sema amen. So barikiweni na milango yenu ifunguke katika jina la Yesu. Tutarudi hapa kwa ajili ya zawadi. Thank you. Amen. Thank you very much. Thank you. Haya, prophet ukitoka kwanza ndĩrenda rĩrĩ nĩgetha mũtangathe nĩ wa launch officially. Ambe ĩkĩrwo ibungo igĩrĩ tu cia rwĩmbo. Mwambe mũine hamwe na tuka o ũguo mũrĩ, o ũguo mũrĩ hau ũguo, nĩgetha hagĩre, nĩgetha andũ mone nginya Prophet Kanyari ũrĩa arũgaga. Sawa sawa, safi. DJ Aslay, the Gospel CEO. DJ Aslay, the Gospel CEO. Rĩrĩa ndatuĩkire mũrata wa Ngai, arĩtwo maũndũ thingĩndagũrĩirio. Mũndũ no akũmene hatarĩ gĩtũmi, ũkenaga tondũ Ngai ndanũgwo. Ũkarĩkia wega ona gwaikara atĩa, tondũ nĩ mũbango-inĩ wa Mwathani. Meciria-inĩ make no aranjĩciria, na ndingĩtigĩra kũmwĩta mũndeithia. Ngai, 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 Ngai. Kũrĩ andũ a gũthira na tũtirĩ tũiya, nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ watho wa mehia. Nĩ cia Jehova ciatũhonokirie, Ngai atũrorire agĩtũiguĩra tha. Ũkarĩkia wega ona gwaikara atĩa, tondũ nĩ mũbango-inĩ wa Mwathani. Meciria-inĩ make no aranjĩciria, na ndingĩtigĩra kũmwĩta mũndeithia. DJ Aslay, the Gospel CEO. Amen. And now, semeni hey, now. Now, we want to launch officially rwĩmbo Rĩkia Wega. Nĩ tũkwenda kũ launch officially in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Wapi makofi, wapi Wapi makofi, makofi? Wapi makofi, wapi Amen, makofi? amen, amen. Asanti. Amen. Asanti, asanti. Ngwandĩka mwambe mũikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Ngwamba o ndagĩka, rehe ndigĩra gaka. Ngwamba ndeke mũikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Mũtungatĩri Frank na mũtungatĩri Ndegwa Mburu mũtigwo haha. Nĩ ndeciria ũndũ ũngĩ. Mũtungatĩri Kanyarĩ ambe ikare harĩa tondũ ũcio nĩ aroka. Ũcio nĩ aroka. Angĩkorwo wĩ gũkũ, mũtungatĩri wothe wĩ gũkũ nĩ arũgame. Angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũtungatĩri, mũtungatĩri wothe wĩ gũkũ nĩ arũgame. Nĩ nguonete Bishop Lucy, ngwĩciria nĩ athire, na nĩ nguonete Reverend Patrick. Asanti. Reke njoe indo cianyu tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wĩkũ? Ũmenye nĩ ũramenya kaũndũ karĩa mũtungatĩri Ndegwa arekĩte, mũtungatĩri Bull. No nĩ aiga tondũ nĩ oka haha nĩ ekuongerera ingĩ na nĩ ekuongerera 2000. Wapi makofi, wapi makofi? Rĩu haha tũgũteng'ateng'era ihenya nĩgetha maũndũ mathiĩ wega. Ũcio nake etagwo Pastor Frank, na kwaria ma nĩ aruta igongona rĩega na nĩ ahoera chokora wega na amwarĩria ciugo njega cia goro. Ũthiĩ wĩre Bishop Ben nĩ twakena tondũ igongona nĩ rĩarũgamĩrĩrĩka wega biũ na igongona rĩagacĩra na rĩagĩra. Hũrĩrai Pastor Frank rũhĩ wega tafadhali. Asanti. Na Bishop Ben tondũ wa gwĩtĩkĩria Pastor Frank Kĩoke, rekei tũhũrĩre Bishop Ben rũhĩ rwega. Na nĩ tondũ wa kaũndũ kau arekĩte, ningĩ nĩ akuongerera ciringi 3,000. Thank you, thank you mũno Pastor Frank. Mwathani arokũrathima. Mũhũrĩre rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Mũtungatĩri kana Prophet Kanyari, ndĩrenda ariũkĩrio nĩ nderereka, nderereka ũkanyitĩrĩra. We nĩwe ndĩrenda ũkĩrio na rwĩmbo rũu. Nĩ sawa sawa? Nĩgetha ũine tũkene. Mũndũ wothe wokĩte ma na ndanahota gũka hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgwĩkaga tũkuoyaga mbeca. Raini ĩno nĩ ndĩrona tũrĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ ndĩrona twĩna Ruth wa Mamu. Ngona twĩna Miriam wa Mũthũngũ. Ngona twĩna mũndũ ũgwĩtwo Karo Mwaũra. Yes. Wanja Asali. Ũyũ nĩ Wanja Asali. Yes. Ndakirigua atiriri. Nũ ndĩramenya. Wanja Asali ĩ gũkũ. Kai. Yes. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Yes. Ningĩ mũgithi no ũgũthiĩ na mbere rĩngĩ. Othe arĩa matokĩte rĩ, rũgamai na igũrũ mũke. Mũndũ wothe ũtokĩte mwena ũyũ. Ona Wanjiru wa Wae gũkũ. Wanjiru wa Ngai. Yes, ako hapa ndani. Ah, Tritha rĩo ũrathiĩka. Nginya Wanjiru wa Wae gũkũ. Yes. Ũguo nĩ kuga ona Mbote arĩ o gũkũ. Either Arĩ o mũndũ wa igũrũ. Wanjiru kana o gũkũ. Nĩ sawa sawa, rũgamai na igũrũ mwambe mũke, tuoye indo nĩgetha tũhote kũbanga maũndũ macio mangĩ wega. Rũgamai na igũrũ. Ona comedian ya wa Kevin othe me gũkũ. Toro iga atĩa ĩ nginya kĩrĩa? Nginya? Wa Kevin e gũkũ? Ĩ gũkũ. Wa Kevin na igongona mũthenya wa mweri 22. Yes. Okorwo ndirahĩtia. Ĩ ni raini ĩyo ya tene ĩyo ĩgũthondekwo. Yeah. Umĩrai na haha kwanza. Yes. Mũndũ wothe ũtahete cokora kĩndũ, ambai mũke haha. Acio othe ndeta ũkai. Wa Mũthũngũ. Ona Miriam wa Mũthũngũ arĩ o gũkũ. Mwĩhĩke, mwĩhĩkahĩkei ũĩ. Ruth wa Mamu, mwĩhĩkahĩkei. Kai mũhe cokora kĩndũ. Karo, Karo Mwaũra, ũkai tu. Mathaa macio ti mega, ti mega, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũina mũkĩrie, nĩgetha mũkĩrie prophet. Yes. Na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, we, eko, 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 eko cokora. DJ coko hau. Asiri we. Joel Musembe. Ĩndũ Joel Musembe. Etagwo Joel wa Global Event. Yes. Nake nĩ aheana 20,000. Wow, wow. Hũrĩrai Joel rũhĩ rwega. Asanti. Na mũbea o hau rĩ. Director Kariuki rĩ, mbia ciake already nĩ ciaingĩra. Ciringi ngiri igana Ngiri igana rĩmwe nĩ ciaingĩra haha thimũ-inĩ. Asanti sana director. Kariuki wa Together is One. Ngiri ciake igana nĩ ciakinya. Nĩ ciaingĩra. Mũhũrĩre irũhĩ rwega, mũhũrĩre irũhĩ rwega maũĩ. Matamenya mwĩna thĩna na igongona rĩa cukura. Tamba ũtige kũhũra, tamba ũtige kũhũra. Ma mwĩna thĩna, kamũtarakena cukura kĩrathimwo. Kamũraigua ũru kana nĩ kĩĩ andũ a Ngai? Nĩ kũrakara mũrarakara? Angĩkorwo nĩ ũrarakara guoko igũrũ. Angĩkorwo ndũrarakara guoko igũrũ. Ũguo mwĩ sawa? Nĩ ndaiga atĩrĩrĩ, ngiri igana cia Kariuki wa Comfort Homes nĩ ciaingĩra. Mũhũrĩre Yes. irũhĩ rwega. Ndakorwo ndaiga atĩrĩrĩ, Joel Musembe kana Joel wa Global Events nĩ aheana 20,000. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ndacoka ndaiga mũtungatĩri kana bishop wakwa, Bishop Mwangi Zakayo wa Kamũtĩ-inĩ. Yes. Nake nĩ atũhe 10,000. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ona igongona rĩgũthiĩ ũguo. Igongona rĩgũthiĩ ũguo. Ndĩrenda kũhe andũ othe kanya, mũndũ ũtahotete gũkorwo okĩte haha. Mũtungatĩri wa Nyoike, haha anga nĩho mũkwambatĩra. Kĩti, mũgũkĩra haha. Ona money bag. Mũndũ ũgwĩtwo Buzi, o ũguo mũrĩ nginya Linus, tũgũkĩra hau nginya money bag. Yes. Reke hathiĩ ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa mahinda mahana. Yeah. Na nĩ tũroraga maũndũ matigagĩthũke. Nĩguo. Na raini ndĩgathũke mũno. Mwambe mũke tũtwambe tũhe mũndũ ũyũ. Nĩgetha Francis waku kuo ona ũngĩrega gũka, nĩ ngũmenya ũrĩa indo ciaku ngũcioya. Oro rĩu, oro rĩu, oro rĩu, oro rĩu. Gĩũke, gĩũke, gĩũke. Gĩũke Wanyoike, ũkai tu. Ũkai tu. Mũndũ ũkũigua biũ, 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 biũ atĩ okĩte gũ support. Ndirenda kũgirĩrĩria mũndũ ũrona ũ. Ndirenda kũgirĩrĩria. Tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũrahinga mũcemanio ũyũ, mũndũ ũrĩa ũrahinga mũcemanio ũyũ na njĩra nene, na nĩndĩramenya andũ metereire mũno. Andũ nĩ metereire mũno. Nĩguo. Mũndũ ũrahinga mũcemanio ũyũ na njĩra nene nĩ Prophet Kanyari. Yes. Ũcio nĩwe ũrahinga mũcemanio ũyũ na njĩra nene. Nĩguo. Nĩgetha tuone rĩu cokora raini yaku nĩ yagethera. Raini yaku ĩratherera thaa ici. Na Ĩyo. nĩkĩo ũrona mũndũ ta Kariuki wa Comfort ndangĩthiĩ handũ atigĩrĩre nĩ ona ũrĩa Prophet Ĩĩ. eka Nĩguo. kana ciĩko iria eka. Yeah. Ni watu wengi sana ambao hawajakuja hapa. Ĩtĩkĩria Francis waku kũhota kwambata hau kĩti. Wathe ti kwĩremwo. Oi, yae. Ĩni, ningĩ nĩ wa magwa mũgwanja. Kũrĩa thutha mũndũ ũrenda gũka gũsupport chokora, gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie, ũkai Yes. haha. Ĩndũ na kwĩna airĩtu marerutĩra. Ĩĩ nĩguo. Airĩtu ĩga. Mũndũ wothe ũkwenda gũsupport, tondũ ndikwenda kwĩra mũndũ atĩ we ũka. Kana mũndũ wothe ũgũtũmĩtwo nĩ kambuni fulani. Ĩĩ. Yes. Mũndũ ũcio ena ihinda rĩake rĩa gũka. Yeah. One gathimũ. Wa we Ĩĩ nĩ- prophet yokera rĩu nĩguo gwĩka atĩ. Ũguo nginya wetere prophet. Wetere prophet aruta indo ciake nĩ ũguo. Yes. Na MC Kiomboyo. Ĩĩ wa nyamũ icio. Ĩĩ. Taigua chokora. Ndaimoke nĩkĩo gũgũikĩirie ngiri. Na rĩu tondũ nĩahota gũka ongerera 500. Yes. Na nĩwe indo cirĩ o kuo kana indo nĩ? We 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 we. Niĩ ndinagweta. Atĩ wanjĩkĩire itirĩ na mbia. Ũyũ nake nĩ wa Njirũ wa Waya. Yes. Kana kairĩtu ka Mbote. Wapi makofi, Wow, wapi makofi, wapi wapi makofi. makofi. Nake wa Njirũ wa Waya ũguo ũramuona. Eyugĩra wega ngiri 20. Anjĩra ũrute noti, anjĩra, anjĩra na ũrute noti mũbĩa. Na ndaruta noti. Na nĩongerera chokora o rĩngĩ. 2000. 2000. Wow, wapi makofi. Ũyũ nake nĩ? Ũyũ nĩ Java. Nake nĩongerera chokora ciringi ngiri ĩmwe. Ah, mũkahũra karũhĩ kega okorwo mũtirarakara. Yes. Asanti. Ũyũ nake etagwo Moneybag. Oh. The South Korea. Oh, sawa sawa. Moneybag arakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ hĩndĩ yoka, ararĩ South Korea, araikĩtio thĩinĩ tondũ araikĩtio museum kũu. Monage kĩmũndũ kĩraihu tondũ matirĩ mona mũndũ mũraihu ta ũyũ. Nĩkĩo kana kwa wanu tondũ akiuma kuu nĩarĩhire baĩni. Thank you mũno bag, Moneybag. Ciringi ngiri ĩmwe. Ah, thank you. Nĩegũkuongerera mbeca. Ũyũ nake etagwo Kate. Yes. Mwendia wa nguo woma. Akoragwo harĩa Gĩthũrai gĩa 44. Yes. Na nĩwe tũhumbaga. Yes. Na nĩaruta ciringi ngiri ĩmwe na Yeah. thimũ-inĩ ongerera 500. Asante. Ũguo nĩ ngiri ĩmwe na 500. Yes. Ũcio nake etagwo wa Mũthĩgi. Ĩĩ ũyũ ndarĩ itherũ. Ũyũ nĩ mwanake wa Mũthĩgi. Ĩĩ. Etagwo Wanyoike wa Mũgũre. Yes. Geithia Ruthu. Geithia Ruthu. Arakĩhetũka Ruthu atĩa? Oh. Na Wanyoike wa Mũgũre. Yes. Kana wa Mũthĩgi nĩ aheana 3000. Yes. Ciringi ngiri ithatũ. Yes. Reke njuge ũhoro wa dina. Twĩna dina nene mũno ĩrabangirwo na ihenya mũno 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 mũno. Ũcio ningĩ nĩ ũngĩ ũroka. Mũtikamake, reke arehwo. Wĩkuona maimwe mamũrotete kamera. Yes. Reke arehwo. Na twĩna dina mũthenya wa Friday. mweri 13. Yes. Friday. Ĩgakorwo harĩa Spa Mall, kũu igũrũ, Yes. kũu igũrũ Verona. Na ũrĩa ũkaria, kana speaker, Yeah. agakorwo Archbishop Dr. JJ. Yes. Kũingĩra nĩ ngiri igĩrĩ na magana matano wĩ single. No mũngĩkorwo mwĩ couple, mũkarĩha ngiri inya na magana matano. Yes. Wanyoike nĩ ũhetwo mĩbango ĩyo atabarĩre wega, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mega. Nĩ mega. Nake we mwene nĩ aheana ciringi ngiri ithatũ. Yes. Ĩti ahũrĩrwo rũhĩ rwega. Ahũrĩrwo rũhĩ rwega. Asante sana wa Mũthĩgi. Atĩ inyuĩ mũtikarĩha kĩndũ, inyuĩ mũgathiĩ mũingĩrĩte. Na harĩ icio ngiri igĩrĩ na magana matano rĩ, nĩho hena ihũa na keki, irio. Na irio cirĩ o hau. Ũcio nĩ wĩra mwega mũno wa Nyoike. Thank you. Asante. Tony. Ĩĩ. Wewe ngwĩraga nĩwe ũbatiĩ kũmenyana na Wambũi Kanyaka ũhoro. Ĩĩ, Kanyaka ũhoro. Ti ũngĩ. Karĩa ka Mũrang'a. Ĩni. Na mũmemere, na nĩ mũini Ĩĩ. wĩ gatũ, nĩ egũka haha nĩ egũtũinĩra. Yes. Ciringi ngiri igĩrĩ. Ngiri igĩrĩ. Na mũtirahũra karũhĩ kega andũ God a Ngai. bless you so much. Ũyũ nake etagwo Mtoto wa Kiambu. Mtoto wa Kiambu. Yes. Wanja Asali 2000. Kabisa. Chokora ndũrakena we. Ũyũ aruta kĩ? Wanja aruta kĩ? Ndĩrakwĩra maitho maku makorwo me haha. Hũrĩrai Wanja Asali rũhĩ rwega, nĩ aroka haha oro rĩu. Asante. O rĩu, o rĩu, o rĩu. Ũcio nake nĩ Ruthu wa mamu. Yes. Nake nĩ atuongerera 2000. Yes. Na kĩgongona. Asante. Ũyũ nake nĩwe wĩtagwo wa Kevin. Wa Kevin. Wa Kevin andũ mamuonaga ekĩrĩte nguo ici ingĩ. By the way, niĩ Ĩĩ. ndamuona ũũ tene tene. Ĩĩ? Niĩ ndirĩ ndamuona ũũ. Niĩ ndamenya na kanyamũ gake haha. Niĩ Kanyamũ ndirĩ kau. ndamuona ũũ. Rĩu mũthenya wa igongona rĩaku ũgekĩra atĩa? Ũũ kana ũguo ũngĩ? Nĩ ũgabanga wĩra na tamenya nĩ ahe cukura ciĩkũ oh nĩ ongerera cukura 2000 Asante. Mweri 22 ena igongona inene mũno gũkũ Blue Springs horo ĩrĩa ĩharĩ igũrũ. Yes. Rekei tũkanyitĩrĩra mwanake ũyũ. Tukamunyitĩrĩra biũ. Thank you mũno, tũmonaga mũno na dada Sara na horo ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega. Yes. Woi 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 woi, nĩkĩ? Eh, andũ nĩ mambia gwĩka atĩ. Nĩkĩ andũ a Ngai atĩ nĩ single? Nĩ ana namba.